Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ arũgamĩrĩri a Sacco ya Metropolitan, ũnyitanĩri na bengi ya Cooperative, na itanya rĩa kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya Sacco ĩno, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo arĩ kĩguni kũrĩ amemba ayo. Kũringana na mũikarĩri mũnene wa Sacco ĩno Christopher Karanja, kũhĩtũkĩra ngirimiti ĩno, rĩu amemba a Sacco ya Metropolitan nĩ megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene na makĩria ũndũ ũrĩa ũngĩmahotithia gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Ũmũthĩ nĩ twanjia partnership itũ na Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ megũtũteithia ũhoro ũcio wa kwagĩria mũrutĩre wa wĩra wa Cooperative Bank na kwagĩria matungata marĩa maheanagwo nĩ Metropolitan National Sacco. Hii uhusiano ambao tumeanza sasa na Cooperative Bank kushirikiana na Metropolitan Sacco itakuwa ni mwanzo mpya kwetu sisi wote. Kama ambavyo mnajua, Cooperative Bank ni benki ambayo ilianzishwa na inamilikiwa kwa wingi sana na vyama vya ushirika Kenya mzima. Kwa hivyo sisi tuko nyumbani tukiwa tunafanya kazi na nyinyi. Kuona Sacco ĩno rĩu ĩrĩ na makĩria ma amemba 100,000 na ũtonga wa makĩria ma ciringi 13.6 birioni, ngirimiti ĩno ĩgatanya gũkorwo ĩkĩhũthia mĩhang'o ya aigithia othe. Nĩ tũgũcainanĩra ũiguano ũcio atĩ Cooperative Bank ĩna services iria megũtũhe ta Sacco Link, ATM card services, icio nĩ ikwagĩra mũno makĩria, trade finance kũrĩ members aitũ arĩa mangĩenda gwĩka biacara, na hamwe na mobile banking. Mwena-inĩ wayo, bengi ya Cooperative nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũhũra njeki Sacco cia gũkũ bũrũri-inĩ, kuona nĩyo njĩra ya mwanya ya gũtigĩrĩra ũtonga wa bũrũri nĩ wakinyanĩrio. Na ile njia zingine, chairman, umesema ambayo tunashirikiana kama ile ya Sacco Link, kama ile ya kusaidia members wenu wale wanafanya biashara wanaweza kupata zile bid bonds na performance bonds, watapata hapa kutoka kwa hii Sacco. Kwa hivyo benki iko na nyinyi na benki ni kubwa zaidi. Waithaka Kinyua, Kameme TV.